Jamoka muthenya wa umuthi wato iguo guo muthenya wa Members Day na wigwe twajetie na VG umenye maundu matiethoka muthenya wa umuthi ta kawaida tutire na DJ no turi na maundu mega no mbere yo ni kwamba gucokeria Ngai ngatho ni undu wa gutukinyanire muthenya wa umuthi Friday the 18th of November 2022 riu kumanyira ginyerera shiri hada tha mugwanja ni gucanjamuka Kenya na kuraya na Kenya karibuni sana na niye jetagwo Baby Talk. Aya ndure ika mwena bazu mwenye mitambo-ini akameka ukambo ige ni ndiramaka ngakwira orenge muthikeria welcome kamwira ke hiki ke makete ena nagakuogega niki kirakumakie ora nikinya ni karakoruta tunyambo tutu 6 pack 6 no karakoruta tunyambo 6 pack sio 6 pack no rora na kouru nikiureka na miakera ndinayo na miakera winayo uzako ajie maundu make kenda 6 pack ni uraire wega ndaire wega kuna ngoma tupu na warahuka wega na ndarahuka wega maundu mothe mechojo mweno ucio ndi mwega yes na ndakena ni gukuona na kiria ona kiramakia muno ri ni gugakorwo kwina security guku Media Max yes tondu gutari security to muthi yes umuthi Nyandarua yothe iguku na muthungu wa Nyandarua ni kinyire wetagwo Kamoko ni ndamuona Kamoko wa gicanuri airetio ni thina na twira wera ni muthi na ni muru atanuka 2020 niguo atanuka wega na corona na kwanje guthi Netherlands ikaraga ogwa gathi Paraguay ikaraga ogwa gathi Dubai ona Somalia na inete muno na thia Somalia inete muno Somali ninge twina the king himself the king of Machete twina the one and only Jose wa Gatutura no riu tiri hori yake ne gutwira make tugithia mdogo ego kunena gakita ka goro muno na ndaigwa gatire na goro tikarauma 800 ona riu uyo na tikahiyo gaka karatheca no guku ni kuiyo gathie wothe agaforerwo mbere akatikagoro turenda security na of course riu talent yothe ya Nyandarua ikire kundu kuriku na ngitena ya yori ya Machete ri ndiagirwo kwendio goro oguo to ni ndute matumbu no na ndi na nyama cia nda ko agirwo kwenderia ithito tutiratara-ini we idroneka hatire higo gakuo kaingi hatire wario ngo diburu no totisha na machine ciake ne cia goro na ne nene gaka nona ne gakitana uria kahiana gaka turenderio manana twina ndarama haria thutha twina technician haria twina Devi wa nyina wa gatoto twina muthoni wa digital twina Fauro wa production gutikage mundu ngikorora ndarama wetagwo atia marito maku hasa wewe mwena ucio wena wa ndarama uyu hari iguru haria thutha etagwo Peter Petro ni akiuga aragia muno Peterson ni werere andu bamanya atiriri mundu na mahengicania na Jesu kahinda kanini muno aretio ne Jesu aretio ne andu atiriri hihi we niwe Petro we ni muma na muthurira wetagwo Jesu urenda kwambo akiuria mundu cio amuragia atiriri awe na ngoma we Jesu ne ndu ajiroho andu we taithĩria ciaku ucio no we na ithio guku twinoria utari na kiro nyingi na kiagetwo atamato Matomax maya Matomax wewe ndarama-ini ucio no tunyitire guku tondu no gutuike atiriri kuri andu megutherukio manyue thubu kuri andu megucinwo nyamete kunyita rutara na tumaguta tunyita nderere uguo no gukoro mwana ucio twina Kamoko good morning my neighbors good morning how are you neighbor yende thayo yes riu guku tonda choka ringi ero achoka ndirakwirira riu anje guka gutura guku njekererwo mushara-ini wa mweri inaga jingo zikainuka oh yes in fact the producer wito na content lead ni akwenda kumenya nyamu iria wainete ciari cia tene yes na kinanda giaku giakinya ni tukwenda tuone kana ni onakorwo tukuroka mushara oka nuthu gutikaire wega thirikari tagai kindu no nginya urutirwo kindu ohiana atia yende mweru bio na tuona
Na no ramainira na ndi thayo. Yes. Kwanyu nĩ kwega Gwitũ mawarauga nĩ kũraura. Ũhoro wa gwakwa nĩguo ndĩramenya. cia gwaku itirakũriga na nĩ ũgũtũinĩra ũmũthĩ no nginya. Yes. kĩnanda wĩ nakĩo Kĩnanda kĩ njĩra gĩũkĩte. Haro ndathi ndanyua cai angona andũ a mũnyuaga cai no ũrĩithie mũndũ. Ndakĩriganĩrwo mũkawa no warĩ o atiga ndũkamake ũmũthĩ nĩ Friday. Jose Gatutura. Hai, mambo. Ũkoragwo ma wĩ mũhoreru no nĩ andũ ũrĩagĩra njaro na macambĩki kana tũgire tũrekererie Samido na Kamoko. Asa ule aikoro andũ arĩa andũ nĩ aya rĩ kĩha kĩnanda tenyuire cai rĩu no makireire rĩu ũngĩmwĩka atĩa no mũkireire twetereire atĩ tũinĩrwo jingo na nowe ũtũmĩte ndige njohi nyuage cai na nĩ ũrarĩithia mũndũ na kabayo na nĩ mwanake mũnini mũmũhoere mũmũige mahoya-inĩ Kamoko nĩ arabatara kũigua nĩ mwanake mũnini ariganĩrwo nĩ kĩnanda no arauga nĩ gĩgũka nĩ kũrehwo kana gũkagĩroka nĩ kũrehwo igũkũrehwo kĩagĩrĩirwo kũrehwo gĩtiagĩrĩirwo gũka ĩni nĩ cai ũcio kũhiana atĩa Jose cai ũcio ngwĩciria hena kĩndũ no nĩ kwaga kũmenyera iria niĩ ndirĩ na ũru twacoka gũkũ gwa Kameme karibu sana gũkũ tugaga nĩ mũciĩ ĩni gũkũ tũkaga twenda yes na ithuĩ tũkamũhingũrĩra mwenda ithuĩ tũkainũka ĩmwe ithuĩ othe tũkaingĩrĩrio harĩa flyover matukũ macio makinya hĩndĩ turaga nĩ igakorwo ithirĩte kana igakorwo ithirĩte rĩu gũgoka ndiũ kana nĩ triple S kanisa ni tũtikenda gũtwarwo na mbathi tũgathiĩ na meri kana nĩ gacai karĩa no cai ũrĩa atĩ ũndũ ũngĩ no ningĩ no tũkombore ndege ĩgathiĩ ĩtũrekie gwa Kanyotu mabamĩrĩ matũgere hau niĩ rũnjangĩre hau kũrekio Uncle Puspusa kũgere hau anjĩra harĩa tumaini ũikũrũkĩre yo we nawe woerwo injinia onake oerwo njonyo njerũ kana ithuĩ tũrakuoya ithuĩ tũrakuoya mũndũ ciari mwere ũrauga rĩ ciari makuera ndũnyũ njerũ ũkorwo tarĩ rũciũ aca nĩ twakinyia mĩaka na ite makoywo rĩ ĩgakorwo ĩtagwo rapture rĩu nĩ hĩndĩ ĩrĩa Jesũ agacoka kuoya kanitha tiguo tũtirauga ihinda tigũcera tũraiga twarita tũrahurĩrio mĩaka na ite igana rĩmwe ona ndũrahota kuona bara cia Nairobi wega ndũngĩhota gũtwara ona nĩ ũrire ritho rĩmwe kenjo mothe nĩ rĩu nĩ mathire Jose nĩ erengire kũgũra kameri athiaga na mũturuma athikĩrĩria nĩ mbaũ kaenja tũraga mbaũ wakĩritaire wĩini no gwaire stage aritaire wĩini ta CDF etagwo CDF akainagĩra rĩo ũrĩrĩ mũini ndaritayaga mũini arĩkagia arĩo mũini ũrĩa oranie nginya mũthee Kamaru araritaire arĩo mũini ithuĩ tũtũraga tuinaga ithuĩ tũtũraga tuinaga ũnyitithanagia na matu-inĩ ona matu-inĩ no ũkainaga hĩndĩ mũcene ũgathira ũigue wakĩrumba rĩu njarageria kũ ũigue gathae gatiraroka mũcene nĩ ũrathirire rĩu we wĩna mĩaka 85 imagine kaya tũhe mĩaka ĩyo tatangatha ĩ mũtumia mũkũrũ tũigue atĩrĩrĩ tondũ rĩrĩa ndarĩ hĩndĩ ona ndĩna rĩrĩ ndĩna 120 aca ũgakorwo kuo 120 nĩ ngai karibuni sana nĩ twakena mũno nĩ gũka na twagĩkĩigua kaũrugarĩ ka Nyandarũa ero gavana no amenye twĩ gũkũ ithuothe itũtiagũthurire Patricia kĩmenye rĩu twĩ gũkũ ĩkaũntĩ tũthondekerwo na maminista mararuta wĩra tũthondekerwo mararekia gĩthũngũ ta ngwaku aca reke tũrũnge hanini tũtirenda gĩthũngũ tũrenda gũthondekerwo tũrenda kũrutĩrwo wĩra andũ nĩ maragia ithũngũ nyingĩ na ikaga kũruta wĩra koguo kĩu nĩkĩo tũrenda tũthondekerwo wĩra ona gĩthũngũ gĩthondekanĩrio hamwe KMC nĩ gĩthondekwo gĩthũngũ nakĩo no gĩthondekeirwo rũraya rĩu ũngĩenda kũmenya nĩ waragia gĩthũngũ gĩtarĩ kĩega biũ rĩ ũthiĩ UK Britain rĩu kũu nĩkĩo kiumĩte kũu nĩkuo nĩ gĩakũ nĩguo ũmenyaga gĩthũngũ tũthondekerwo nĩ kĩa nakũu no ciĩko cia gũkũ na tũthondekerwo mawatho magũtũteithia nĩ a Senator Methũ ũngĩenda kwaria gĩthweri kĩega rĩ ũguo nĩ kwaria wega wathiĩ Tanzania nĩguo
niguo umenya githweri giaku tikiega tutirenda ruga ru turenda cieko muhecimu gwitwo Feithi na tongoretwo Nyandarua koguo muthenya umuthi the othe twina Nyandarua talents twina Jose Gatutura twina Kamoko na Fadzo na kiokira tondu akireire wira ni agutukorera wina mania guka wina mania guka mwana kiambia kome wina mania roka koguo nitugukorwo tugikuhurira rwimbo na rucio ndagatira zite hari hetagwo Anzana Garden horo cio twinaguo mwago witu koguo kundaga koma kana korwo hihi arakoma ni ndu wa rucio ingi no mwana munini arikia Morning Star just reke mwana akome koguo mwana nene hagakomete mwana ni toro mwana ni toro ona Devia na kana kanini ni aramenya uguo koguo ni gutuguthira rwimbo ni mugutuguthira rwimbo request ni cioke kwetukira 20014 to live on Kameme FM official fan page on Facebook silent listeners diaspora to haha na Gatutura wito to haha na Kamoko wito na to haha ni undu wa mwago wito maundu magokorwo me sawa rwimbo back to back nie jetagwo baby talk haha mwina githengi murikana gatawe thĩ yothe enyitĩrĩirwo nĩ Nyandarua thĩ yothe handũ ya rũma mugongo-inĩ witũ ndikorwo njega nĩ tũrorerwo kaũndũ kau koguo tũgĩcokereria thutha wa nyĩmbo ciganona tukwamba kuigua kana thuria ni makwamba kugoca tondu Ngai ni atuteithĩtie tugwika twambĩrĩre kigoco ciganona nĩ kuria tutiyo kuria Kamoko umire tobe tuthahure studio tutiramenya no kurigana ne kinanda imagine moko matheri taingira Facebook muone Kamoko ndari na kinanda giake orocio urageria kuonanio ati Kamoko ni gwithahitie ndio mwenda kure mutiramwira wega umuthi Kamoko de dancer kana baka tolele muremi kanyaga kunyingirira tondu ndamwaruka uyu mugumutwara Nyandarua huru baru-ini atongoria Nyandarua manegere namba ya M-Pesa tutingiuma ukomoko matheri tuthiva koli all right request zikuja 20014 Jose Gatutura Kamoko tugicanjamuka ginya thaa mugwanja manyitĩtwo memĩgwate arĩa manyitĩte mameraga tuinĩre inyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwareore mũtũkenie hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo memĩgwate arĩa manyitĩte mameraga iria wainagira Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarehore mũtũkenie kaĩ mũtoĩ Ngai witũ kaĩ mũtoĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo makofi kwa Yesu bosi ya Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongo na majino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ hore tũtirĩ na igai rĩa ũkombo kaĩ mũtoĩ Ngai witũ kaĩ mũtoĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga ũrĩ mũira arĩa matũnyorũraga mamenye ũrĩa mũrũ wa mũndũ ohorete nĩ mũhore tũtirĩ na igai rĩa ũkombo kaĩ mũtoĩ Ngai witũ kaĩ mũtoĩ ũrĩa tariĩ
cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Mũriĩ no nĩ ngari ya matu-inĩ ahanũke nĩ thitĩnji njoke njikie guoko mĩhuko ndore kana nĩ ndĩte tigiti tondũ ndaigua kũrĩrio thĩ ingĩakora ndĩngĩrũgama na mũtharaba-inĩ nĩ anene arĩ ingĩheo bĩa ya igũrũ ĩĩ nĩũrĩte bĩa ya matinĩ tigiti wa gũthiĩ igũrũ onaguo mũtharaba-inĩ nĩ Jesũ narua na mĩtũkĩ harĩ Jesũ thakame yo ndĩmataga therio meya na thakame ũrate yo ndĩyo bĩa. Heanagwo nĩ Jesũ narua na mĩtũkĩ harĩ Jesũ thakame yo ndĩmataga therio meya na thakame ũrate yo ndĩyo bĩa. Yare mambura yuraga athi magacaria gwa kwĩũa ariĩ gĩũka hĩndĩ o yũĩte agũtiga tũthiĩ na Jesũ witũ. Oiye yare mambura yuraga athi magacaria gwa kwĩũa ariĩ gĩũka hĩndĩ o yũĩte agũtiga tũthiĩ na Jesũ witũ. Riũa rĩngĩiyũa thitĩnji ũgĩe rũkũngũ na kana heho icio no imakanie cia caitani arorekana warĩa tigiti ĩĩ nĩũrĩte bĩa ya matinĩ tigiti wa gũthiĩ igũrũ onaguo mũtharaba-inĩ weanagwo nĩ Jesũ narua na mĩtũkĩ harĩ Jesũ thakame yo ndĩmataga therio meya na thakame ũrate yo ndĩyo bĩa. Mũrathimi kwĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watua kũrathima ũkĩarũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa nao agĩtũmi ya gũkenararũka. Ngai mũrathimi kwĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Jabez aciarirwo aciari makĩmũtwaruo Jabez akĩrĩra njĩnjĩrie rĩtwa na ũnjererie ruo Ngai ũndathime njararamĩrie mĩhaka yakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa nao agĩtũmi gĩa gũkenararũka. Ngai mũrathimi kwĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Ithe ti oro wa gĩkeno kĩnene ng'ũndũ oretwo macegera akerwo wĩthiĩre na thayũ thirĩ waku nĩ mũrĩe mũndũ ũrĩa tuĩrĩirwo kũnyongo akambata na rũgũrũ na agaikũrũka itherero irathĩro na ithũĩro atarĩ mũndũ ũngĩmũria kĩũria. Ithe tiwe Mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko werutire nĩguo ũngũĩre ĩtũrĩre na thayũ arĩa andĩkĩtwo ndethirĩ ũkĩandĩka nĩ mũrĩe. Ithe tiwe Ngai ithe tiwe Jesũ ithe tiwe Roho
ithethinyo atatu mwarutire wĩra ũyũ. Na mendo ya gĩkuũ na mĩnyororo nĩ ngoma o mwaka kandirikania mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ na niĩ ngakĩnyitwo nĩ kĩeha na kĩgirĩko kĩnene ngakĩoya kagotu gakwa gatwarĩre mũthĩnjĩri rute igongona rĩa njino ũirĩtie kĩhoro yo ya mawĩra makwa. Tiwe mwathani watũmire horo yakwa ĩgĩe mwĩhoko werutĩire nĩguo ũngwĩre nĩtũrĩre na thayũ arĩa andĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩmũrĩhe. Ithe tiwe Ngai, ithe tiwe Jesu, ithe tiwe Roho, ithe tinyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ. Na mĩhĩndo ya gĩkuũ na mĩnyororo nĩ ngoma ndohetwo na mĩhĩndo ya gĩkuũ na mĩnyororo nĩ ngoma o mwaka kandirikania mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ na niĩ ngakĩnyitwo nĩ kĩeha na kĩgirĩko kĩnene ngakĩoya kagotu gakwa gatwarĩre mũthĩnjĩri rute igongona rĩa njino ũirĩtie kĩhoro yo na mawĩra makwa. Ithe tiwe mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko werutĩire nĩguo ũngwĩre nĩtũrĩre na thayũ arĩa andĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩmũrĩhe. Ithe tiwe Ngai, ithe tiwe Jesu, ithe tiwe Roho, ithe tinyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ. Very good and very nice. No igware go kwagira. Ndauwe gwake hingoka riu. Gwake hingoka. Ni uguo niguo. Kinanda gitu gĩakinya gĩa Kamoko witũ. Na gĩakinya kĩ nuthu. Gĩkorwo kĩigana ũguo. Korwo kĩigana ũguo gĩgĩkũnje. Gĩgĩkũnje. Handu ndũgĩkũnjagwo. Nĩ gĩkũnje. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayo ka mũingĩ. Tũgũkorwo tũkĩrora SMS ithaa-inĩ rĩrĩ rĩngĩ no request ciaku nĩ iratũkinyĩra gũkũ Kenya na kũraya na Kenya. Thank you, thank you, thank you, thank you. Request yoka ukahagererwo Gatutura Jose King of Machete is here. Torena King of Mwaboko is here. All the way from Nyandarua County. Maũndũ magakorwo me sawa sawa. No mbere yoreke tũrĩhe o biru ĩmwe. Tũrĩhe. Rĩu mũira tũgũkĩigua ruti ĩrĩa tũkũrorerio. Na nĩ wega gũkwĩra atĩ Maono Lands Limited Kizangira nĩ maragwĩtĩra kũrĩa Joska. Yes. Heritage Gardens Kangundo Road. Na nĩ broti cia 50 by 100 thogora wa 500,000 Kenya shillings. Na atĩ woe ũkũgũra cash nĩ ũracokerio kĩndũ kidogo. Yes. Ũkainũka wĩna cash. Na we ũkũrĩha na installments cia 6 months ũgwĩkĩra deposit ya 200,000 balance ũrĩkie na mĩeri 6. Nĩ wega kũmenya atĩ broti ici ihutĩtie barabara ya Joska gũthiĩ Dodoin na nĩ ndagĩka 12 kuma Joska town. Broti ici ciĩna ready title, kwĩna maĩ, kwĩna thitima. Gũkũ nĩ kũndũ developed na kũihũrĩte mĩciĩ ya andũ wagora we no gwaka waku. Mathukuru, police post, mabara nĩ mega na maũndũ ma ũthii wa na mbere nĩ kabisa. Offer ĩno ĩgathira the 5th of December. Nĩ wega kũhũra namba ĩno ya Maono kũhetũkĩra 0701 82 82 82 0701 82 82 82. Gabesa tũtĩra gĩkombero nĩ Zenka. Nĩ kũrĩa Zenka. Maratũhe ngombo ĩkaingĩra thimũ-inĩ itũ hau na wega wa gũkomba na Zenka nĩ atĩ ũheagwo 0 interest ũgĩkomba rĩa mbere ũgacoka ũkaheo 61 days cia kũrĩha. Wega ũngĩ wa Zenka nĩ makoragwo na top up, yani angĩkorwo gũkombete ngiri na nĩ ũkwenda kuongerera ngiri ĩngĩ ĩmwe ona tũrĩ ũrarĩkia
warĩkie kĩrĩa ũgũkombete we no gũ top up nĩ magũkuongerera mbeca icio. Ũngĩkorwo wĩna kĩũrio gĩothe ũrio hau app-inĩ ya Zenka kana ũmatũmĩrĩre ndũmĩrĩri kũhetũkĩra support@zenka.co.ke. Ũngĩenda gũcokia ngombo yaku kana kũrĩha hethera paybill yao nĩyo 979988 979988. Download app ĩno ũmũthĩ nĩgetha maũndũ maku magoka sawa sawa. Cheza sita ni haha ũthia harĩa thimũ-inĩ yaku wekĩra *675# ona warĩkia gwĩka ũguo nduĩroka anytime cioka thimũ-inĩ yaku indo ciaku na ũkũhũthĩra kuma kĩbaũ. Kwĩna kĩbaũ kĩrĩ sawa wagĩthaka timu ĩno twĩnayo gũkũ rĩ onawe ho ona niĩ ho na ndĩna tigiti wakwa na nĩ kũgũra ngũrire tigiti ũyũ wakwa na niĩ ngũingĩra na ũyũ wa 500 ũyũ wa regular. Timu ĩno twĩnayo mũthenya wa rũciũ Kameme FM, Kameme TV, K24 Plus tũrakũrehera mwago witũ nĩkĩo twanjĩrĩirie mwago ũcio gũkũ gwa Kameme tũgĩcanjamũka na ũgakorwo harehetagwo Anzana Grounds kũng'ethanĩra na Two Rivers Mall. Gũtirĩ mbura ĩgakurĩra twĩkĩrĩte nginya hema kwĩna itĩ kwĩna kila kitu mwago witũ ũtongoretio nĩ Jose Gatutura, Kamoko, DJ Fatso, Karebi nĩ harĩa matangĩiganĩire gũkũ. Kwĩna kĩgoco gĩa Samina Garoya Junior, MC nĩ Gathuva Men, DJ Dibur agakorwo on the deck, special appearance ya Kizangira, me and myself Baby Top, I'll be there. Na nĩ mũthenya wa rũciũ mwago witũ Anzana Grounds kũng'ethanĩra na Two Rivers Mall na mwago ũyũ witũ nĩ tumagaretio nĩ Comfort Homes, tukaumagario nĩ Zaid Maze, tukaumagario nĩ Finsco Africa na age aige. Kuingĩra nĩ ciringi 500 regular ticket na kwĩna VIP ya 1500 shillings. Na muno tutikainoka tũngĩkĩinũka aini acio na aikorwo aya makoina mathaa matatũ na nĩ kũhatĩkana rĩ aini acio makarĩkia kũina thaa cigana na noigua nginya hena Karebi ona ũguo na tiwendi na hena nginya kĩgoco maũndũ magakorwo me very good and very nice. Tũgũikĩria tũcokererie na Jose Gatutura, Kamoko wote ni wetu. Thaa ithano tigarĩtie ndagĩka 10 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Dhahabu Land Limited. Hihi nĩ ũiguĩte ũrĩa andũ arĩa maregũrĩra mĩgũnda mwena wa Malindi maragunĩka? Carania na Dhahabu Land Limited onawe wĩgwatĩre gacunjĩ project-inĩ yao njerũ nyua nĩyo Zani Gardens Phase 4 8th acre. Ũraheo na cash offer ya 50,000. Ningĩ no ũgũre 45,000 ũkĩrĩha na installments. Deposit ũkaigĩrĩra 35 icio igũrĩkĩra mĩeri 6. Gũthiĩ gũkũ no ndagĩka 40 kuma tauni ya Malindi CBD ũgereire barabara ya Salagate bypass. Mroti ici ikuhĩrĩirie Weru Technical College, Bwalala Dispensary, Global Lake Solar Power Project na makanitha marĩ hau hakuhĩ. Cera wabici-inĩ ciao harĩa Ruiru Dhahabu Greek Towers ona kana Elika Plaza Thika. Oho no hũre thimũ 0707 177 177. Very good. Nĩtũgũthomera mohoro ma thaa ithano nĩ Maura wa Wanjikũ ĩtigarĩtie ndagĩka 7 na Maura nĩ oka auge atĩ mũingĩ kũrio wĩtĩkĩre gũthũrimwo mũrimũ wa cukari acoka auge arĩa marabanga kũiya kĩgeranio aya matikaji gũtũrehera maũndũ kũrutĩrwo mũkana mũrũrũ na makerwo matirĩ na mũtwe mwega aya na naima matirĩ macio na mangĩ maingĩ Maura wa Wanjikũ nĩagũka. Request ciaku cioke tũgũkorwo tũgĩrora ndũmĩrĩri yaku ratũthikĩrĩrie we mwena ũrĩkũ. Twĩ live on Facebook, Kameme FM official fan page on Facebook. Angalia sisi pale tũgũtwara na ũguo na njamba ici citũ mwago mũnene mũno kwanjia gũkũ nginya mũthenya wa rũciũ Anzana ithuĩ tũkumĩra wona shihada wega thaa 7. Niĩ njĩtagwo Baby Top mwena Bazu mwenyewe mitambo-inĩ. Haya kaende sasa tuendelee. wĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage we wĩtagwo atĩa Muthoni wĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage Muthoni ũgete hanini wĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage mũirĩtu mwega wa Gĩkũyũ
Uthakata eta njokeria wetagwo atia ndiĩ ngwĩtage wetagwo atia ndiĩ ngwĩtage ngoro wanjarĩria no ngene na ndakũgeithia ũngeithĩke ngoro athekia ĩno theke ngoro yakwa ĩcanjamũke wetagwo atia ndiĩ ngwĩtage Machete Muiritu kirorerwa urakenga kenga tanjata anatario ale kiratha no nginya menye wanyu mucie ona ngimenye upite ku ukauga kibeberi andaro wa eni macinari muire mundu na bata wa kurio wewe muiritu kirorerwa urakenga kenga tanjata anatario ale kiratha no nyende menye wanyu mucie ona ngimenye upite ku ngoro wanjarĩria no ngene na ndakũgeithia ũngeithĩke ngoro athekia no theke ngoro yakwa ĩcanjamũke wĩtagwo atĩa ndiĩ ngwĩtage niĩ nĩ kwendire tiga kũhiũha thikĩrĩria nĩ ndagũthaitha rũgama tu ona ũkĩnjĩre ũrĩa wĩtagwo ona ũkĩnjĩre ũrĩa wĩtagwo ngoro wanjarĩria no ngene na ndakũgeithia ũngeithĩke ngoro athekia niĩ no theke ngoro yakwa ĩcanjamũke wĩtagwo atĩa ndiĩ ngwĩtage Tarora wone oria hingiro tarora wone oria hingiro kanwa matane kangarire noria ndiraigua ndiegotiga ate ndigekate ndigegotiga tarora wone oria hingiro kanwa matane kangarire noria ndiraigua ndiegotiga njarĩrio na kaba unume ona ngĩmenye ũrĩa waragia tucokere hau ini tarora wone ũrĩa hĩngirwo kanua matane kang'arire norĩa ndĩraigua ndiegũtiga norĩa ndĩraigua ndiegũtiga njarĩrio na kaba ũnume ona ngĩmenye ũrĩa waragia ona ngĩmenye ũrĩa waragia mwega Jesu itu Muthoni nĩ ingĩra box tarora wone ũrĩa hĩngirwo kanua matane kang'arire norĩa ndĩraigua ndiegũtiga norĩa ndĩraigua ndiegũtiga norĩa ndĩraigua ndiegũtiga njarĩrio na kaba ũnume ona ngĩmenye ũrĩa waragia ona ngĩmenye ũrĩa waragia ngoro wanjarĩria no ngene na ndakũgeithia ũngeithĩke ngoro athekia niĩ no theke ngoro yakwa ĩcanjamũke wĩtagwo atĩa ndiĩ ngwĩtage woneire haraihu ũkĩingĩra woneire kameme ũkĩingĩra woneire kameme ũkĩingĩra ũgĩkinyũkia ta mbarathi nono thaka waku ndamaka nono thaka waku ndamaka ndaigua ta ingĩgwa thĩ ta ihiga ngũria wĩtagwo atĩa ngwĩtage ngũria wĩtagwo atĩa wakĩruga ngoro wanjarĩria no ngene na ndakũgeithia ũngeithĩke ngoro athekia niĩ no theke ngoro yakwa ĩcanjamũke wĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage wĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage Machete
Kamoko ngeciarwo ndokire ndĩ njaga ndiokire na njoi ndakora mũkĩnyua Machete ngeciarwo ndokire ndĩ njaga ndiokire na njoi ndakora mũkĩnyua Kamoko ngeciarwo ndokire ndĩ njaga ndiokire na njoi ndakora mũkĩnyua Mauma ngĩanyuire thire tũkĩanyua karia tũthiĩ tũgakome Mauma ngĩanyuire thire tũkĩnyua karia tũthiĩ tũgakome Ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ tũkũmenyue thire nĩguo ciana citũ itikana mĩkore Ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ tũkũmenyue thire nĩguo ciana citũ itikana mĩkore Ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ tũkũmenyue thire nĩguo ciana citũ itikana mĩkore Ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ tũkũmenyue thire nĩguo ciana citũ itikana mĩkore Ũngĩmenyua tigie kĩnuthu ciana igũka cione nĩ njega na cinyue Mauma ngĩanyuire thire tũkĩanyua karia tũthiĩ tũgakome Ukagwa ngĩanyuĩte gathira tũkĩanyua karia tũthiĩ tũgakome Ũkĩanyua karia tũthiĩ tũgakome Ũkĩanyua karia tũthiĩ tũgakome Ũkĩanyua karia tũthiĩ tũgakome Ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ tũkũmenyue thire nĩguo ciana citũ itikana mĩkore Ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ tũkũmenyue thire nĩguo ciana citũ itikana mĩkore Marĩa tweka ũmũthĩ nĩmo maronania ũrĩa rũciũ rwitũ rũgoka rũtariĩ Marĩa tweka ũmũthĩ nĩmo maronania ũrĩa rũciũ rwitũ rũgoka rũtariĩ Marĩa tweka ũmũthĩ nĩmo maronania ũrĩa rũciũ rwitũ rũgoka rũtariĩ Marĩa tweka ũmũthĩ nĩmo maronania ũrĩa rũciũ rwitũ rũgoka rũtariĩ Ũngĩmenyua tigie kĩnuthu ciana igũka cione nĩ njega na cinyue Ũngĩmenyua tigie kĩnuthu ciana igũka cione nĩ njega na cinyue Ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ tũkũmenyue thire nĩguo ciana citũ itikana mĩkore Ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ tũkũmenyue thire nĩguo ciana citũ itikana mĩkore Ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ tũkũmenyue thire nĩguo ciana citũ itikana mĩkore Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ